Njitawa Priscila Nyokabi wa Kanywa Mumbunge wa kuri ya Nyeri County. Ndacereirwo Karima Ward itura ria gura kana noyo gura sub location handu hetagwo ihogo. Ngithie thukuru o kou no ngicoka ngigithie secondary na ngicoka ndarikia hau ngithie kugika watho kuri ya university. Ndoima hau ngithie kwa Muhammad Muigai Professor Muigai na niwe riuri munene wa watho kana uria twitaga Attorney General ngiikara kuu miaka iri ndarikia kuu ngithie organization itagwo ICJ International Commission of Jurists kuu ngiikara miaka itandatu ngicoka ngithie kituo cha sheria riu ndi director ndi munene wa organization iyo ya kituo cha sheria ngithiomi twanyitanire ndathie gwika watho ithu tumenye tuthomithagio ni PLO Lumumba na niwe ucio uriaragia gathomithio ni professor githu muigai na ni ucio nake kwaria ngimuonia kianjia kwiruta kuma hau ngigituika fundi wa githungu ona andu majiragia kana ndathomeire murimo utite murimo ndathomeire o kenya ni ndi family ni ndi muthuri engineer na ciana kana tuli o kamwe kairiti ino ni niĩ ndi university ino nayo ni muthenya wakwa wa graduation ni nyendete rwĩmbo rwa rege muno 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 genuine na artist agia rege muno muno na Bob Marley ni tare buge kairitu gaka kare secondary riu ona fafo wa ithu turi andu aguthoma turi andu mathomaga mundu muno uthoma novo gatheti magazine ketuge gwito ngio kana buku ni cio nyingi ni ni ndugaga muno muno ndimucie ni nyendete kuruga nyendete kuruga cai mushere matube gima stew ya nyama ngũkũ na chapu na githeri niĩ ngenagio nĩ mushere wa nyama na gima ya nyama alafu na nyĩmbo cia gĩkũyũ nacio niĩ nĩ thiaga ndaci cia kamaru na ngathiĩ kĩrĩa play ici cia gĩkũyũ magĩthondeka ĩnjĩ nĩ ngenaga mũno na ngaigua thiomi nyingĩ mũndũ wothe ũtuĩkĩte kĩndũ maica-inĩ make ambĩrĩirie na gĩthomo wa kerĩ nĩ kũruta wĩra na kĩo wa kerĩ nĩ kwĩnyihĩria ngai na gũkorwo mũndũ arĩ wa kũhoya na wa gũkĩrũmĩrĩra mataro ma kanitha kũnyita mũciĩ waku wega na nginya ũkĩnyita bamĩrĩ na kũrĩa gwitũ nĩ ndĩmeraga irĩ gĩkũyũ itirĩ ũkabi ngĩtĩkĩre mũciĩ waikara ona kĩo na rĩu noguo ndĩramera 2017 irĩ gĩkũyũ itirĩ ũkabi